Ni ihinda rĩa mweri ũmwe kuma mũtongoria wa bũrũri ahinga kaunti ithano iria ũgwatania ũndũ ũmwe na namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, mathaa ma kafyu makĩnyihanyihio, makanitha, mĩkawa na irabu ikĩhingwo, ĩndĩ kaunti 42 igĩthiĩ na mbere na wĩyathi. Wĩyathi ũyũ wa kaunti 42 ũronekana gũcũngĩrĩria namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kuongerereka na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Mũingĩ nĩ ũregeretie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũhotomia ũtheremia wa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ imwe na gũcũngĩrĩria aikari gũtabania mĩrũrũngano thutha wa maabitha borithi kwĩrĩkana nĩ marahũthĩra hinya mũkĩru mĩũngũrũro-inĩ ya gũtigĩrĩra Kenya nĩ mararũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Kanjũ ya magavana nĩ manĩrĩire marĩ na hahũ kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 kaunti-inĩ iria itahingĩtwo, makĩria mũno kaunti-inĩ 7 iria nĩ hamwe na kaunti ya Nyeri, kaunti ya Murang'a, kaunti ya Meru, kaunti ya Gĩthumo, Uasin Gishu na kaunti ya Kakamega. Kaunti ithano iria ihingĩtwo ũgwatanio wa mũrimũ ũyũ nĩ ũronekana gũcoka na thĩ. Kaunti ici ithano mũthenya wa ira irandĩkithirie arwaru 321 ikĩringithanio na kaunti ici ingĩ 42 iria irarĩ na arwaru 513, na hau kabere kaunti ici ithano irandĩkithagia namba nene ya arwaru ta gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa namba ya arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. In the recent weeks have reported an increase in the number of infections, which is likely to overwhelm the health system in these counties if the situation persists. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KMPDU gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ugĩte kaunti icio irandĩkithia namba nini ya arwaru nĩ gũkorwo mathibitarĩ matirĩ na indo cia gũthimana no mũrimũ ũkirĩte andũ-inĩ. We don't want to fight the government, and what we have seen with the pandemic is that when we work together it works better, because as we have seen there is a lot of disorganization around COVID because we are not able to talk to the proper stakeholders in the health. We do not want to go on strike as healthcare workers. Kwambĩrĩria kwambatĩra kwa namba ya arwaru kaunti-inĩ ici makĩria kaunti-inĩ 7 nĩ gũtũmĩrĩte ciũria nyingĩ cia kana hihi kaunti ici nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhingwo na gũcokerio mĩkana ĩrĩa ĩregeretio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.